nĩ ceceni ya Inooro TV. Muthenya wa gatatu mweri wa kana mwaka wa 2017 ni matanya makwa ati ni ukoretwo na weekend njega na horeru na gatanya ati no ukirire wega na wanjiriria muthenya waku wega. Ni njitagwo Michael Jenga, ni ceceni ya Inooro TV, ni tabarira ya Kimuri. Haha niho tumurikaga maria maraire, maria meku na maria meguka, o turia tugaga twina njamba ya wira haha tukaruta muigwa nake na mahira na wakinya hari umathakame ndo no amenya ni wahona ukamenya riu hau hena kihonia pio ndona mwiko ugire ati thakame njuru ndiraraga mwiri nima riu muthenya umuthi ri ti horo wa mafengi na tukeri horo wa mafengi no nginya tugetha fengi imwe tugetha sako imwe tugetha regulator na tugetha muthuri umwe finance strategist thini wa Eastpark na gutire giathe kingikorwo gikiega gukira gikiganiru ro ni ndunyu nima riu no wega ukira ero rekwa ni ndiritwa ihora njamba wira no ndogire he no ndikuga negero ngene nguruta negora muthenya umuthi twina Reverend Samuel N. Bogo ni CEO thini wa Dimka Sacco. No wega ugeithie eroreri a Kimuri thini wa Inooro TV. Muriega eroreri ndamugeithia muno rucine rwo muthi. Thank you. Na nige twena muthuriti Daniel Mugo tware nawe ha hedi ya budget finance strategist Eastpark. No wega ugeithie eroreri a Kimuri. Geithe kai eroreri a Kimuri. Nige ndena muthuriti David Kahuthu ni wa Sasra na we supervisor gukirora Sacco itigagitwo ya indo citu. Muriega eroreri a Kimuri. Nige ndena Dagitari David Thuku no MD na no CEO wa Family Bank. Thegio muno Dagitari David Thuku no wega ugeithie eroreri a Kimuri thini wa Inooro TV. Muriega eroreri a Kimuri na eroreri a Inooro General. Thank you. Aterere Michael. Ndego chire gutwambiririe ri kwena watho wirega nima wa Jujom no Kimuri kama thengi siro tonda kwenda kwambiriria kuga atiriri ona korwo muthuriti Dagitari David Thuku ndageria handu-ini ha mafengi mothe ni turonire kiumia githiru mathomete mathabu mao hino twire atiriri mbere na thutha wa watho ri kwina utuganu Dagitari David Thuku. Egio muno nigwiciragiria kiuria kiu hihi nikio mukwanjia tondu watho ucio ndugikoretwo andu makiaria uhoro muingi waguo na mukoretwo ngigwetha utanambiria miarie no official ndoiga ati hingo ciothe ungiona handu urahuthira watho ku gwikondu rĩngĩ kwĩ maũndũ ũngĩka ũtatũmĩrĩte watho na achieve the same results no reke njokie kĩũria kĩa mũthuri ũyũ directly watho nĩ ũra affect for example results citũ cia last year tondũ ndoigire tũkĩrelease results it's still too early ni tene mũno wajia kuga atĩ watho kana ũgũtwarĩte ũkandu ũgũtwarĩte tondũ ngĩririkana watho ũcio wekĩrirwo September nĩ wakigwa no October na November na December. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũngĩona biũ kana watho nĩ ũkũ affect results nĩ mwaka ũyũ nĩguo tũkĩona mwaka mũgima wa results cihũthĩrĩte watho ũcio. No initially ungĩciria atĩ more than 70% ya faida cia bengi ciumaga thĩinĩ wa lending no kione no nginya kũrĩgia na effects thĩinĩ wa results cia bengi no toria ndoigire hĩndĩ ĩyo it's still a little too early nĩ tene mũno kuga atĩ hihi watho ũcio nĩguo ũtũmĩte results ihane o kana ũrĩa ũngĩ tondũ no mĩeri igana ũna yakĩonekire kĩrĩa ya watho ũcio. No kwĩna andũ mangĩũria atĩrĩrĩ inegene rĩrĩa tuonete kũrĩ andũ nĩ atĩ ti raithi rĩu gũtonya thĩinĩ wa bengi na ume na kanyamũ kũratuĩka nĩ gũthuthurio makĩria nĩ ũgwĩtio kanyamũ makĩria na atĩ ona andũ arĩa marambĩrĩria biacara ciĩtagwo startup ti raithi gũtonya thĩinĩ wa bengi ũheo mbeca bengi atĩ either ihe thirikari mbeca mĩkombere na 12% kana ihe kambuni ta ici ciĩrũgamĩtie mbeca
koguo Wanjiku agaikara murange muno hihi noguo kwanyu kuhana kana kwina utiganu kejuge gwitu ongeririkana wega bengi ria ndugamireire ya family kuma kihumo gitu tukoretwo turi bengi ya Wanjiku na tutigute Wanjiku nonga Wanjiku atuteire Wanjiku twenake kuma riu na guthie na mbere koguo ha family tutiumite Wanjiku ni ndu wa watho tondu more than 70% ya mundu atutungataga ithuĩ nĩ Wanjiku no reke njuge hau kugwetete uhoro wa gutuika ati generally ni kuroneka ta andu matarakomberwo uria marakombagirwo hau mbere tatene na no nyende undu ucio twaramie tutekorwo o kaundu ka watho no uria kurathi wararamie muonere wa maundu ungi atiriri thĩinĩ wa gukomba na gukambanĩra mbeca nĩ biacara we wigite biacara yaku wina alternative ya kunengere thirikari mbeca at almost the same rate na kunengere mundu ungi mbeca na in a competitive market unginengere most likely kunengere thirikari tondu risk profile hanini nikio ndoiga twara mihoro ucio tutikarore ati mabengi marekona tondu uhoro ucio ndugucubwo ni mabengi mari muika uhoro wa mukombanire na mukombithanirie ni uhoro wa bururi mugima ti uhoro wa industry ya banking ile ika no nyende Kenyans marore uhoro ucio mararamie mawonere widening the perspective tuyurie ndiki kiratuma guthi uguo kurathi ni undu wa watho tuika kwina hi maundu mangi manene gukira just o watho tu nejoe muthuriti Daniel Mugo no uretwira tondu kuratuika hi uthuthuria witu no kontrahetia gwatuika ati gicunje kia 50% mabengi marakombera thirikari no nejo ni ukorwo gitucokeria kiuria kiu no tuke kurewe Reverend Samuel N Bogo sako ne hutie no watho ne irakombanira mbeca o gitwiraga ati ona sako ne iharaganite muno hihi no dwa inside borrowing nyinge tukaigua na yecia kanitha igacoka igatunya andu mbia ate riu kiria kiretia ni mutungatiri na sako hari uhoro icio ugakora ni muirwo mbeca cianyu igacagaca-inĩ ĩyo kana mwatunyo of course ndunyo yothe gutiaga mundu ungithukia maundu ndigwiciria twina thina munene muno wa sako kuiya na gutunya andu no certainly ni to affected muno ni interest rates capping to affected na njira ĩno na gwiciria no igwa MD wa Family Bank akigweta riu tondu mena mweke wa guthie gukombera thirikari ithu ni ithu turona pressure nene muno tondu komona mundu uria witagwo Wanjiku athie aga uteithio kwaragiuka kuri ithuĩ na ithuĩ ni tukoragwo na challenges nyingi muno wa mbere tutikoragwo na lender of last resort toria bengi moe no mathie Central Bank ĩrĩa mundu ekwenda tubeca twanarua ithuĩ ni twibange na niĩ korwo ni ngiurio ingiuga sako ni mageretie muno tondu mahotete kunyitirira industry yo ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire about a third of the economy mateguthie kucaria mbeca na kuunja mundu ungirwo maito wao ramanyitirira toria bengi cikoragwo na maito wao witagwo Central Bank no sako ungirwo ni kugeria muno kwi manage na makahota gukombanira mbeca icio twina challenge nene muno ya pressure ya andu aria marenda gukomberwo mbeca tondu makiaga kuria kunene mokaga kuri ithuĩ however no njuge thina uyu affect ino yukite muno kuri mwena-inĩ wa andu aria mahingurite posa na ithuĩ ni tuhingurite posa ni aria onaga mena tubengi tunini ni sako no mena kabengi kanini no uthie kuige mbeca na no uthie urute mbeca rimwe tugetwo ni sasra deposit taking institutions acio ni to affected to hanini tondu andu aria maraigaga mbeca maki expectaga gukomba ana hi kuri hoka interest kanini riu ni turaremwo tondu tutiehota kumarihe interest nene toria turekaga tondu riu na ithuĩ ni tugiritio gukombanira na interest iguru hanini teke tukuria atiriri muhuritwo tondu mutingihota gukomba kwa muthuri ti ndagitari mucoke murihia andu aria muramarihagia 18%
Exactly, that is one of the niguo ucio ni horo wa mapio tondu riu ndathie kuria kwa ndagitari egukinjira we no angombeire na 14%. Na niĩ tene tondu ni ndirahotaga gukomba ku negotiate na ngagikomba na interest itari iguru muno hihi ni undu wa gukorwo ndakomba uguo product imwe cito cia fosa ni ndirahotaga gukombanira na something close to 15% au uguo ne makwena sako irakombanagera nginya na 30%, 20%, 25%, 17% maybe no di dai na hede uramukombera mieri 3 miaka 3 uramukombera miaka 3 na nigukiona margin citu ni nyinyi muno tondu gukorwo ngombete hihi ndagithie kuri bengi nene ngakomba na 15%, 14.5%. Riu kamajini gakwa ungirora no kanini muno. Kogwa andu aku akanitha ni maracaya muno. Andu akanitha ni maracaya muno muno. Ni undu wa capping of the interest rates. However, I think uhoro ucio ungitwarithio wega ti muru, ungitwarithio wega no nie ngeciria economy itu ndirakinyite handu ha gukapirwo na hinya munene muno. Turagirirwo hihi gutwarithio kahora kahora. Njitikitie self regulation ni njegega. Of course ndi tukuona rimwe ni kurakiri na challenges. Ukaigwa kwina andu marakirihia interest ya iguru muno no ningi yathie thi muno ni gukiona riu na ni ngwicikania na bengi tondu riu ndungigitwika ati urutaga wira wa hathara na nige ndungienda kuheana mbeca ciina risk muno agucia nikio bengi marathie kwi thirikari tondu muico-ini no agetio dividends. Riu David Kahutho sako ciaku ni ndaigua kwina mucayo ati ona nyingi cierekeire kuhinga tondu irathia kuri ndagitari thuku makaheo kanyamu makongerera tondu kuratuika ta riu Michael urakora mafomu ma application ni maingi muno ni hiva ya sako riu ya ndagitari na arengi tondu riu no maheni makimahenia we eterera tondu kuria araguthuka kwa ndagitari thuku ndangiona mbeca icio ni ati orona hari horo sako ni ikugwa ni irakura kana kwina thina thiini wa sasara mukirora uhoro igi sako thengi muno mundu wa ihura na jenga gukena ndakena muno ati athuria othe ni magweta ati sheria ni tene muno kuga kana sheria ino ya ku control interest rate taye tumite resort kinya wikinyite na huti hanini na muthuri wa dimkes ni oi framework ya cooperative ni tofauti hanini na bengi tondu framework ya cooperative tugaga atiriri as much as possible uhuthire mbeca iria ciaku nicio twitaga deposit na wahuthira deposit ici nocio ukuhota ukorwo ukihuthira no gwikombera andu aria marenda mukopo thiini wa sako yaku twetana tukuga ati tondu biashara ni kirituhaga hanini ri no ukombe na tukagwitikiria ko ni gukomba ri ukombe 25% of your total asset nikumaanisha atiriri tondu rauta wira na mbeca ciaku nicio nyingi ri wona wethi wa gukomberwo ni uthire iguru kuma kwi Wanjiku ri we ni ukoragwo na binu cia kwira Wanjiku ni ukupoa hanini na wona ha guti mundu toy ati kwa sako wanathie ukwendaga 100,000 mathabu mageko makero kuringana hinya waku ri ndungiona kuona 100,000 ukuheo ringi 80 ndikumaanisha atiriri ona Wanjiku tukimwega runi ri nikinya turore capacity yake na capacity yake ya ngomba ugwera kuga atiriri dimkas nyoiga ati ni mahuti hanini products ni cia fosa na ona twana aria mutu na ikara tukuga atiriri product ino ina goro muno ri kwali mati kwa kera ka Wanjiku tondu Wanjiku amurehire ciringi 10 toguo kuga horo 40% ri ugicoka ukimwitia hari ciringi 10 ukimwitia ciringi 4 niko maanisha atiriri no kwa Wanjiku ni kile biashara wira ya rutaga no watu tondu faida yothe ni wathire nayo hakuthi kinya na interest so ibyo hatongiuri ni atiriri na no juria mundu wa bengi na juria mundu wa sako atiriri tugithomana ni moiri tuigiria ati one of the risk magirire kurora ni kindu gitagwo external factor na one of the external factor ni watho. It is what we call legal risks. Na legal risks tukiuga atiriri tondu ngiheria thirikari ri niwe murutu wa biashara umenye uria ukuiganira
thini wa market iyo walo hanoro uguo. Okay. Atiriri Daniel Mugo ufa 50% na nitwanyita uria ndagitari iga ati gutire mundu we hau ati eida ukendia thirikari ati kana Wanjikũ ni biashara marithine na ikio citagwo commercial banks watu ikate rĩu gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 makombeire thirikari na 12%. Koguo Wanjikũ no nginya kwania nĩ ruo ukuga na ndiwe kana hihi ona thirikari nĩ yarorete ũhoro ũcio itondu iho nĩ ndwa interest ya Wanjikũ nĩ marorete ũguo tondu andũ nĩ mekũina rĩtwa tũrĩa mũng'ethanĩro tũrĩa thirikari tũrĩa nakũ gũkua no gwakinya nĩ ũhoro wa watho gakorwo nĩ mũiganania ta magegwa njaũ. Ndiĩ hakwa nĩ ngwenda kwambĩrĩria nĩ ndaigua ndagĩtarĩ nĩ ahutia ũrĩa o matangĩhota kuga na njĩra ya ũmũthĩ atĩ ũhonia kana maũndũ marĩa mekĩte megiĩ ma-profit wonjoreku wa mbeca ciao matingĩhota kuga kana watho ũyũ nĩ ũmahutĩtie kana ndũmahutĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngwaria na njĩra ya kĩndũ twĩtaga research tondũ research nĩyo ĩtũtongoragia na thirikari. Ũngĩrora thirikari hĩndĩ ĩrĩa kwenda gwĩka ũndũ ndagĩtarĩ nĩ akwĩra onawe gwaku ũmũthĩ ũyũ ũngiuga ndigũcoka kwenda andũ makinyage gwakwa mathaa makĩrĩte thaa ĩmwe ndũngiuga ũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ ũcio hena kaũndũ karatũma uge ũguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yokire ĩkiuga kana parliament yokire ĩkiuga watho ũyũ tũkwenda twĩkĩre nĩ tondũ andũ megiĩ mabengi meritwo mamenyerere Wanjikũ na makĩremwo nĩ kũmenyerera Wanjikũ. Maremwo nĩ kũmenyerera Wanjikũ rĩ parliament ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ twamũheire rũtha na magĩcoka magĩũka makiuga ithuĩ ta andũ a mabengi na ndirenda kũhutia ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ onake nĩ anyitĩrĩirwo mwena ũngĩ nĩ industrial regulator. Rĩu industrial regulator wake ũrĩa mathiaga kwaria nao akiuga ithuĩ ta mabengi nĩ tũkũiga mbeca cia Wanjikũ iria metaga microfinance for micro lending rĩu cia kũhe mũrĩmi mũnini makiuga nĩ makũheana mbeca icio. No thirikari na mbunge ikiuga ndeto icio makoretwo magĩciaria gwa kahinda karaihu. Koguo thirikari no ĩgũthiĩ na mbere no nao mathiĩ na mbere na kwĩbanga mebanga rĩ nĩ magacokerera thirikari mamĩre rĩu ithuĩ rĩ nĩ tũraigire mbeca gacunjĩ fulani ka Wanjikũ kĩgĩna gĩkĩ rĩu Wanjikũ rĩ tũrekererie tũmũhe mbeca ici nĩguo tũhote gũcokia watho na thutha. Na watho ũcio rĩ no amũria kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ watho ũcio he kaũndũ mũrona watho ũcio wĩna thĩna kana watho ũcio no ambĩrĩirie gũtũ affect kana no ambĩrĩirie kũ affect mabengi maitũ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũcira no nginya tũngĩciria ũhoro wa mabengi tondũ ona mabengi nĩ ahũria biacara thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ na to waiche twĩna Wanjikũ na Wanjikũ nake no nginya angĩkate angĩrorwo. Koguo no nginya tũrore mwena wa mabengi tũrore Wanjikũ na tũrore thirikari ũrĩa ĩrenda hutie hanini. Na ngwambĩrĩria na kuga thĩinĩ wa thĩ kwĩna mabũrũri 76 marĩa mekĩrĩte watho wa kũlimit interest rate thĩinĩ wa thĩ mabũrũri 77. No kaingĩ wa mabũrũri macio rĩ tuonaga ti watho ũkaga ũgaikarwo atĩ ũkandĩkwo rĩu ũũ nĩguo watho nĩ gũikara thĩ thirikari ĩgaikara thĩ na bengi ici makerana atĩrĩrĩ reke tũrũmĩrĩre gacĩra gaka. No rĩu gũkũ rĩ tũrona atĩrĩrĩ atĩ nĩ watho na nĩ watho na nĩ watho atĩ anyiti itemi nĩ ngũmũtua hanini o ũguo aiga 76 woka Africa rĩ twĩna na country 24 nĩo marehete watho na rĩu nĩ kĩũria gĩaku rĩ ngũtware kũndũ gwĩtagwo South Africa ngũtware kũndũ gwĩtagwo Nigeria tondũ acio nĩo andũ arĩa tũngĩenda gũikara tũkĩũranagia ithuĩ tũhana atĩa tũkĩgerekania na andũ arĩa marĩ kĩrathi kĩrĩa tũngĩenda gũkorwo tũrĩ. Watho thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria manjia na watho wao maũtwarire na njĩra ya kũiguana mageta andũ a mabengi makamoria atĩrĩ mabengi mũkwenda atĩa tondũ rĩu no nginya tũteithie mũrĩmi
na tuteithie inywe kuruta wira wanyu muri ahoria biashara magicoka makiuga atiriri mafegi ni twamarora matire behave wega handu ha watho wike wa interest rate makirehe kinya wa tumicara to commission turia mafegi mongagirira makiremi kinya tu niguo fegiri wathi ni uramenya atiri umuthi commission area ngurihio ya transaction fee ni uikaine bururi uyu witu haria turi after gwikira interest rate cap dagitari ni agukwira ena rutha ena cap position no athi ongerere hanini mwena uri ungi wa transaction mwa mutunya mwena uriku wa interest rate no irongererekeire ginya 3.4% ginya 5%. Ni ugukora kuri mario kuo marongerero hanini kuri matana cenjia na kuri marongereire no hauri thirikari de nahu ina hutia no aigwa Wanjiku handu ha gu protect Wanjiku riu dana protect arahurirwo mweno ndimutware South Africa thini wa South Africa ri kana kundu gugwitwo bururi wa lekedo wita South Africa tondu andu makiwe na njira thini wa South Africa ni maugire ni makurora that segment ya Wanjiku na mamirora ni makiamba makiuga reke tumirore ikare itakuhutio niguo mafegi magie na rutha rwa kuheana mbeca kuri Wanjiku na level ria makwenda tondu ningi warora Wanjiku no okoragwo uri mundu uria risk muno thini wa mafeki na ni magukwira dagitari ni agukwira makirwo kuma 1993 thini wa watho wa South Africa makiuga Wanjiku ni twakuhe rutha wefange uge tukumurihia na njira igana atia na maikarari mwaka wa 2007 magicenjia watho ucio makiuga na Wanjiku ni akwenda gwika atia kurorwo tondu mafegi matiramurora leo thie globally juki atiriri globally ri mafegi mafururi maria mangi marebehave atia tukumarora na njira hena ukuri hena mathina makumana na njira iyo ya kuhinga hena mathina maingi muno no ngoria kiuria kimwe wathi kundu gwetagwo China hindi ria marehire capping ya interest rate gukiria na kindu KBR maugire Chairo King egithie na iguru muno kana what we call underworld hiyo mumetaga atia na gikuyu the black market black market ya kuheana mbeca na black market ni irigoro muno kuri Wanjiku na irikuo thiko irikuo leo China ri na nikio ngoda kumucokia mucie China ri matiaugire ni makweheria watho ucio wa cap ona kuri ona mathina make ma black market maugire atiriri tukudiri na black market first kuko ni kuonania atiriri hena kaundu kega kariho na njira ya cap interest gutware kundu gwitagwo USA America research area iraumire ya 2013 ya survey ya kuonania kana ni hari na wagiriru kana hati na wagiriru wa interest rate kuringana na America na noguo bururi uria nyonete ugite hena faida gutie bururi ungi ugite hena faida ukorwo na interest rate capping no nacio mataraiga hena faida ri matire maraucenjia makaucokia na thutha kugo heyo na kaundu kega kegie gwekate uguo riu ithu na ithu ta bururi ri tukuga tumahe rutha andu amafegi ni maugire kuri maundu makwibanga niguo mateithie Wanjiku nayo thirikari na parliament bakiuga atiri reke tuhuthire watho uyu dagitari ni auga wega muno tutingehota kuga hena uru kana hena wega tondu kahinda kau ni kanini muno twehe kahinda niguo matwire atiri ithu twarora ta mafegi ri ithu tuhinyireirio na njira ino kuma watho uyu warehwo nake Wanjiku ugia atiri kuma hindi iyo ri tukoretwo tuhinyireirio na njira ino tugwika atia tucokie watho na thuthai kana tuthondeke tumahe margin jegegai kana twike atia no tuli hau ri drona ta o mundu othe arakihura vengi tondu wa riri
interest cigagĩũka igakĩrengwo 14%. Wacoka ũgakora niĩ ndĩta ũmwe warĩa maigaga mbeca ciakwa Family Bank, na niĩ ndĩna matanya manene mũno na Family Bank. Ngoka na matanya manene marakũhihinya we atĩ no nginyagia ũdeliver. Rĩu ũgakora we ũigĩtwo haha gatagatĩ wĩ ta ndagĩtarĩ atĩ mũndũ gwĩtwo customer waku ena matanya manene mũno na bengi yaku, nayo thirikari nĩ ĩno nĩ kũhũhũmire mwena ũyũ ũngĩ. Thank you Michael. Nĩ wagweta ciugo cia bata mũno. Na ũndũ ũkwenda tũkĩaria twĩ Kenyans to simplify tondũ tũradeal na system, na system nĩ kĩndũ gĩtũma ũndũ tũingĩ tũnyitanĩte. Na system yothe ũngĩrora, whichever system ũngĩoya, na rĩu na mwĩrĩ waku nĩ system. Maitho maku no nginya ma-coordinate na magũrũ maku na hakiri ciaku na moko maku na kila kĩndũ. Ũngĩoha kũgũrũ gwaku na maitho nĩ marona mũrũthi ũroka, maitho magũkwĩra ũra tondũ nĩ ũkũrĩo nĩ mũrũthi. No ĩkorwo kũgũrũ nĩ wohete, kinya maitho mau marona mũkũrĩmĩrio nĩ mũrũthi kinya kũgũrũ kũu. Mũrũthi no gũtigwo gĩkena ĩtwo nĩ wagĩkũrĩa. Maitho marĩa mekuonete magakwĩra mũndũ wĩ thareri, ona mamekũrĩrwo oro hau, makũrĩrwo hau, mekũrĩrwo hau. Ndĩroiga ũguo nĩkĩ? Tondũ kũrĩ maũndũ ũngĩka ũhati nginya mũndũ ũrĩa ũkwendaga gũteithia, tondũ woha kũgũrũ watiga maitho wĩ thare methara hatarĩ kũgũrũ. Ndoiga ũguo nĩkĩ? Mũrutĩre wa wĩra wa bengi harĩ ũndũ ũmwe twĩ very sure atĩ interest rate Kenya nĩ very high. Kinya ona 14% cio tũragweta no still very high. Tondũ bũrũri ũkũraga nĩkĩ? Bũrũri ũkũraga tondũ andũ nĩ marakomba makaruta mabiacara mao. Koguo no nginya ithuothe twĩ Kenyans twĩyũrie rate cigũikũrũka atĩa. Tũtikambe gũteng'era kuga reke twambe tuohe bengi magũrũ. No tũranie rate cigũikũrũka nĩkĩ? Cigũikũrũka atĩa? Nĩ atĩa tũgwĩka? Maũndũ mamwe matũmaga rate cigũthiĩ igũrũ nĩkĩ? Nĩ toguo magweta mũrĩhĩre wa andũ, ti andũ othe makombaga roni makĩenda kũrĩha. Kũrĩ aingĩ makombaga atarĩ na matanya ma kũrĩha. Kũrĩ angĩ nao makombaga maũndũ makahĩngĩca na ũkaremwo nĩ kũrĩha. Koguo 14% ũragwetwo atĩ 14%, tondũ wanengere Wanjiku na akorwo rĩngĩ 20% yao matigũcokia, no nginya ũfactor that as a cost. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wathiĩ onakorwo nĩ ũndũ secured, wathiĩ kwendia security, mũndũ agatengera igoti-inĩ akakuga ndũngĩendia kĩ, maũndũ mau mothe mageka atĩa? Magũcokia na thutha. Koguo bũrũri tũbatiĩ kũgĩa na dialogue twĩyũranie atĩrĩrĩ, as sector players mũtikambe gwĩciria hinga ikũrũkia kĩrĩa na watho. Tũtoguo ndakwĩra ũhoro wa mahingo ciothe ũgĩkĩra watho, na ndakorwo ndahe mũthuri ũyũ ndamũhe example, ndamũra athiĩ ĩkĩre watho gwake ũmũthĩ andũ maingĩrage thinacara kũrĩ marĩũkaga 5. No mangĩ negotiate hi mahota gũkaga mahota kwĩra na ihana andũ aku bathinacara kũgĩa na ũiganania ketũgĩũkage thaa ĩmwe na nuthu ithoma tatũ nĩ irĩcererwo. No andũ othe ũcibu ũrĩa ũkwendaga gũcibũ rĩngĩ ũkora nĩ ũingĩhĩte area ĩyo, na watho hihi nĩ ũkuga mwoka mbere ya thinacara nĩ ũgũcibũ andũ matikaũrwo nĩ mĩkora tondũ mĩkora kĩhũranaga mũthenya. No amekĩrĩra watho kũrĩ mekwenda kũhunja. Koguo ngoiga atĩa, interest nĩ twĩtĩkanĩtie cia igũrũ na nĩ ibatiĩ gũka thĩ. Watho nĩguo the best solution? Possibly not. Possibly yes. No andũ mangĩcira gũtarĩ na emotions, a lot of emotions wale tumekĩrĩre watho. Toguo wagweta we can bet mwaka ũyũ kwĩ bengi nyingĩ kũmake losses. Magĩkota kwĩbanga kwĩberegenya nĩgetha maeke ateithanie ukĩrĩarĩ. Bengi ya make losses bengi is a commercial entity. Investor nĩ gũikara na bengi ya make losses for long ndio kĩmĩhinga. Bũrũri tũrenda mabiacara marahingũka, mabiacara marakũra, marahingũrwo. So tutikae gũthiĩ round very serious into an emotional debate, tondũ maithe maitũ ma bũrũri ũyũ matũrire tũrũe na indo ithatũ: ignorance, poverty and disease. Agĩkorwo nĩ kĩ? Ũkĩa, mĩrimũ na kĩ? Na kwaga ũmenyo ka gĩthomo. Tũngĩambĩrĩria kũgũithia mabiacara, tondũ ona bengi ciakĩaga kũheana marũni ũguo mũroiga rĩu, mabiacara nĩ megũikũra. Mekũgwa.
ukuthie na mbere wa bũrũri-inĩ ũkĩgĩa koguo no nginya maũndũ maya tũmarore ona much wider scale tondũ maikũiga wega mwahota kũhinyĩria bengi cikĩgwe bengi yagwa ĩhataga the whole economy na gũtirĩ every sector is important SACCOs mabengi arĩa hihi matakĩrĩ macairo kũrĩ mekuga atĩ tondũ nao rĩu nĩ maragĩthiĩ makĩambararĩte tondũ acio nao acio no gũtaha marataha mũrũthi ũgĩkũmeria andũ ĩkũkĩrĩ na kĩũhiki kĩrĩ o hakuhĩ ciĩte nĩ hagĩrwo mahĩndĩ gĩakĩrĩa tũrĩ mahiti na maikona tutanatigana na mũthuri ũyũ tondũ nĩ tawe rĩu gĩtweke ũhoro ũyũ atĩ bengi ĩrekora ĩrahũrwo nginya nĩ technology ũgakora ũhoro wĩgiĩ disruption cyber crime ina maũndũ maingĩ atĩ rĩu tiga watho rĩ kwĩna maũndũ mangĩ makorete nginya rĩu ũgakora mabengi ona maratigithia andũ mawĩra na ndiwe kana conversation ito kwĩna kaũndũ tũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa kĩmũrĩ kuga atĩrĩrĩ bata wa mĩario rĩu mũkũhatĩkwo nginya ha nĩguo mũriuga atĩrĩrĩ rĩu nĩtuoya moko igũrũ mĩaka ĩtatũ kana mĩaka ĩna twahota kwambĩrĩria kuona dividends twaremwo nĩ kũrĩha mabengi twambĩrĩrie kuona nĩ marahotoma na wayange cairoko rĩ meragwo rehe na ngũtunya na nĩũkoragwo ũkĩmenya interest yambagĩrĩria hĩndĩ ĩyo rĩ atĩ handũ ha hihi maita maingĩ thirikari ĩkĩagĩrire kũrora informal arĩa andũ arĩa marakombania na njĩra ya maheni rĩ handũ ha ĩngĩarorire yarorire andũ mararĩha nginya igoti mũgwĩka atĩa tondũ ona ndakũra ndakĩona ũkoretwo wĩkuo thĩinĩ wa mabengi mĩaka mĩingĩ kĩũria kĩu nĩ kĩa bata tondũ mĩario tene tũraria nĩ ya bata mũno nĩ kũbata kwario nationally kũgĩa na national dialogue ũhoro wa bũrũri witũ tondũ watho nĩ waigua mũndũ ũrĩa wahihinya nĩ Wanjikũ ateng'era gwĩ Shiloh bengi like any other business challenges cio ima mĩena yothe handũ hothe ũrĩ no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mĩario gwĩtwara mĩario yaku to the digital space tondũ ũngĩciria ũhoro wa thoko rĩ tene twatwaraga ng'ombe thoko mũgacemania ũrendia ng'ombe na ngũkũ na kĩ na kĩ barter trade mũgacenjania barter trade ĩgĩũka mbeca rĩu kuma hau harĩa tũrĩ nĩ digital maũndũ mothe tũreka na thimũ na mabengi no nginya tũkorwo na ithuĩ twĩ thimũ-inĩ na andũ nĩ morĩtie branches nĩ gũkorwo kwa in the future kana igũthiĩ nacio ihingĩtwo irathiĩ ihingĩtwo no still society itũ andũ bado no marenda kwaria na mũndũ mũkĩaria mũkorania kũraire atĩ au nĩ kurĩte kwanyu mũgacoka mũgeka biacara na kaũndũ kau nĩ ngũkonaga ithiĩ na mbere for the next few years no digitization no nginya mabengi mothe metĩkĩra na mũndũ wothe etĩkĩra digitization na yũkaga na risk ciayo tondũ mũici nake nĩ atuĩkĩte digital aici arĩa magwetagĩra makũhũre ngeta rĩu marakũhũra ngeta thimũ-inĩ yaku marakũhũra ngeta internet koguo nake mũici no digital na nĩkĩona cyber crime nĩyo crime ĩrĩa rĩu ĩbĩcĩte mũbengi na njĩra nene mũno atĩ nĩ mũrucĩte mbeca nyingĩ mũno ndiũĩ kana nĩ wĩrĩga kũigua atĩ aici nĩ mathiĩ bengi matua bengi ũrĩa waiguaga kĩ 70s 80s 90s atĩ bengi na hingo ya kĩrĩa mĩtĩ rĩu ndĩtũire rĩu crime ĩyo twaiguĩte mũndũ wakomborire agĩtũra tondũ rĩu ona mũici agĩciria ũhoro wa kwenja bengi nginya agakinya kũu kũrĩa wiki cigana ũna wathiĩ digital kaũndũ kahota gweka na ihenya koguo bengi no nginya ci invest a lot of technology gwĩkĩra thingo thĩinĩ wa system ciacio noguo ũrathiĩ ũkũ increase cost of doing business na mũndũ tondũ akĩrĩ biacara nĩ no nginya cost ya limipasira to the consumer koguo digitization na challenges ya digital crime and all that ciothe irio he mũndũ ũyũ na Michael nĩ wega tondũ nĩ wamũtetera mũndũ ũyũ tondũ andũ aingĩ mamũtetagĩra andũ mamuoyagĩra njũgũ mahingo ciothe tũtigithĩtio hihi gũkararania harĩ mũgambo ũguo nĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ he mbere nĩ kwambĩte kuga kaũndũ kega oiga atĩrĩrĩ gũtirĩ research njĩke kinyagia hau tondũ nĩ too soon kuga kana capping of interest rate nĩ ĩrarehire maũndũ moru kana nĩ ĩrarehire maũndũ mega na wewe ndagĩtarĩ rĩ ntwage na mũthuri ũngĩ nĩagweta haha wa research rĩ ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie research mũno research cia research na tondũ kinyagia hau gũtirĩ research njĩke rĩ tũtingĩkorwo tũkiuga wega tũkiuga kũrĩ bengi ĩrĩgwa number 2 kũrĩ rate ĩrĩa ĩraheanwo twauga 14 na wauga na 14 ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ na wacoka waiga atĩrĩrĩ
14 ndonde kuikurukira ikurukire ri nikumanisha andu agukomba riu ni maririhaga na thogora wa raithi hanini ngeciria ati tondu oro ithuothe tutikiria finance nona ithuo finance nitukunyita ati ita thoko yendagio nyanya thoko yendagio nyanya ri uronaga faida tondu mungirikana waihura na njenga na ithuothe twi haha ni ati kuma 2002 kinyagia 2014 mabegi ni maraturite mugite uria monaga faida nene na we marachindanaga ukaiguaga ati this bank has hit 1 billion mark, another bank has hit 3 billion mark. Ndugera kugatiriri korwo na ndagitari nigawe gatiriri kuri maundu mangi ma affectaga interest rate na gukombanira thengia interest rate na gukomba ngenda kuga akorwo ni thogora ranyihire hanini wa nyanya utige gucoka kuona ciringi igiri wonage ringi thumunire then nyanya icire tukiendie nyingi ngenda kugatire mathabu manini ungikorwo urenditie nyanya ithatu na ciringi igiri ri wina faida ya ciringi ithatu ungikorwo ulare na thumunire ukuri ndikwendia nyanya 12 koguo ni ndĩreciria atĩrĩrĩ interest government ingĩakomba kũrĩ bengi tondũ bengi biacara yao nĩ ya kwendia ici nyanya nĩcio tũreta mbeca rĩ Wanjiku no gũkomberwo rĩkomberwo mũno na ũrĩa njengoiga nĩ atĩrĩrĩ tutikwenda bũrũri witũ ũhotome koguo niĩ hakwa ngeciria atĩrĩrĩ interest rate ĩno nini gũikũrũkio hanini rĩ ũcio tiguo thĩna number 2 wacha koiga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ gũtiraranĩrio kwaranĩrio nĩ kwaranĩrio na mũthuri ti Judy Jomo ari ha studio na kiuga 14% ni gakinya gutwarwo bunge ri ni kwetanitwo muno mĩcemanio mĩingĩ na mabengi unfortunately mũthenya ũcio mũtiarĩ ho ndagĩtarĩ tũtiahotire gũtumenya atĩrĩrĩ mwoka rĩ mũgire atĩa tondũ ti wendi wa thirikari biacara ici hinge no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na information asymmetry na information asymmetry nĩ kĩndũ kĩnjike tuna gĩkũyũ nĩ tũgĩtwara njenga ũthoni tũgĩtwo gũtwara ũthoni rĩ mũmenyo hĩndĩ ya ũthoni wendo waragia nĩ kwarĩrĩria waragĩrio nĩ andũ kĩ angĩ koguo mũthoni wa angĩenda gũgwĩtia mbeca nyingĩ rĩ ũngĩa mũndũ wa kwarĩrĩria nĩ ũkwaga kwarĩrĩria nĩ ũkũhatĩkwo wega mũno ihũra nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ information asymmetry thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ consumer protection Wanjiku ndakoragwo mũndũ ramo nĩ twenda kũmũteithia no gũtirĩ mũndũ koragwo na voice ya Wanjiku rĩrĩa thirikari ĩroigire bengi tondũ nĩmamĩka profit mĩaka ĩngĩ nene na Wanjiku ndũrathikagĩrĩrio rĩ rĩu Wanjiku nĩ akaya tondũ Wanjiku nĩ akaya rĩ thogora ũyũ wa nyanya nĩ ũkinyũikũrũke thogora ũyũ wa interest hau nĩho ngwenda gũthondeka thengi mũno ihũra kĩnyambe njokie hau njuge atĩrĩrĩ thoko ya nyanya rĩ nĩguo kũringana na nyanya ici ciothe kacio tondũ no mwendia ciothe ithire ukwenda kweria nyanya 12 uma na inyanya wendie nyanya uko ici Kenya nduri nacio tondu cio thirikari nĩ yoire nyanya icio koguo he mũndũ ũmwe rathara na nyanya icio mũrendia tondu funding ya thirikari roima kũrĩ the same money koguo mũgĩkombanĩra inyuĩ mũrakombithia Wanjiku na no mũrakombithia thirikari koguo nyanya na ngenda kwendia 12 ciakinya dina inyanya ni ciathira ugika tene icio wakora customer mwenye asikua customer mwenye akua cio ni wonaga tutanathi kuri weteke tukutumia nini atiriri ndagitari thirikari nĩ ĩrĩ mbia ciayo ici irregulate maikore nĩ ĩrĩ kuga atiriri ici nĩ citũ nĩ ĩrĩ ciayo ici ciothe ĩrarregulate rĩ na ningĩ rĩ bengi nĩ ĩrĩ mbeca ciao tondũ nao nĩ ĩrĩ depositors money bengi mbeca cio ikorwo irĩ nini mũno mbeca iria nyingĩ bengi ikoragwo nacio nĩ cia mũndũ ũrĩa ũrutire na kuo kaiga nĩ mũigi ũrĩa ũraigwo mũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ endia ng'ombe yake njigĩra ici kinya rĩa ndĩcibatara nake ũngĩ nĩ arenda gwaka nyũmba agakomba o icio akombora icio agathiĩ nacio ona bengi ĩna mbia nini mũno na thirikari ndĩrĩ thirikari rĩ twambe tũke tũranie kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩagĩtũma mũndũ ũyũ akue nyanya ciothe 12 ta irĩ ciake nĩho no nginya kĩmũrĩ ũmũrĩke nginya kũrĩa kũritũ tondũ rĩrĩ ũndũ ũmwe Kenya tũbatiĩ gwĩtĩkĩra nĩ atĩ thirikari matũmĩro mayo nĩ ĩbatiĩ gwĩciria kũmanyihia nĩgetha tige gũkorwo gũkua nyanya ciothe thoko itige kuruga iruga inene rĩa nyanya 12 iruga rĩa nyanya 8
nigetha Wanjiku atigirie nyanya cia Kenya tondu thirikari yoka yakua thoko ciothe nyanya ri Wanjiku gutinda akenegena mukiuga ni bengi ya Wanjiku no nyanya ciake ciothe ithire kuruga iruga inene mukaria mugatigia iria ingi mukahe nguruwe na nguruwe Seketoke kuruwe referend ati maiko wa kuru hena rugano ndonire mwikite na guku mwena wa Diekane Nandi atumia makombete mbeca thĩinĩ wa black market na thĩinĩ wa sako mutumia akoya nyamekwa na indo agarama muci tondu ni agoka gutaho ati gutiri andu mage kwerekera na ati ona mbeca cenyu ci iguru muno kurigana na mamba mugatinia mundu wacoka mugakiuga ati ni mieri 12 ati 1% agaitwo ugakora mundu ucio rĩngĩ onaraga 12 ndati na ona mwendaga kuria muno gukira ona ndanyu mwenda maundu manene ni mwenda gukura mutuike family ati muigwe ona iyo mwena bengi mugekora maita maingi utie sako irugamagia ginya muthie gatuika bengi reverend wa mbere sako si under regulator ngi koguo gutire sako ere thie tuike ni atuika bengi tondu na ngwiciria regulator ne explain haha wega principle cia cooperatives tondu tukiumite cooperatives nicio tuhuthagira thiini wa sako ngwiciria nyonaga ugwati uria wagire ho tondu riu andu manginyitana hamwe marige magitwo atia metaga sako na regulator ne gwitikania na nie kwina thina munene muno andu amwe maretwo ni sako kamweretho no matikinyitie maundu maria mendagwo nigetha mundu atuike ni sako ndu ni aregitwira kana ni kwakwo makihakagwo niguo makime no aretwira ati ngumba twekirugama na uririkane ti rutha mahetwo gutuika ni kwita mareita sako toria ingiuka njuge nyanjie kuga ndi muhunjia no ndihetwo githomo kiu na rutha ruu ngakianjia kuhunjia nganjia gakanitha gakwa na riari ndiraruta andu maundu marutani ma maheni ngeita bishop ngeita uria ngwita na ngwiciria thina munene wi hau uguo na ngwiciria ni tugukena muno tondu riu twina regulator na regulator ni a forowaga o mweri sako iria iregistrate na yuikaine wega ni rikoyagwo gutuma return kuonania uria mareka na makorio ciuria makorio niki giatuma ratio ici cithie thi koguo ndigwitikania nawe ati sako iria ciama huthire kiugo kiu kwina ciama huthire kiugo kiu tondu ni gwitikia iria ciama ni kwina ciama he ni gwitikia kwa andu amwe ta riu ringi mari biashara-ini ya ukui no magetwo sako no watara warora maundu maria mabataranite mundu gutuika capital ya mundu agirigwo ni kuruta kaigwa matirutite matiri ona mathabu monanagia mwisho wa mwaka no mekire uguo nigetha mahote kuregister wira-ini ucio wa ukui na angi tungigweta aingi muno tondu ni marona manyitana hamwe hihi mahota guteithika no sako iria ciama ngwiciria uhoro wa maniteithĩtie andu muno na gutingikorwo sako ni gutunya iratunya andu angikorwo ni ira control a third of budget ya mbeca iria twinacio thiini wa bururi witu uguo ni kuonania sako ni movement njega muno na sako uririkane encourageaga andu kiugo sako ni savings koguo no muhaka wanjie kuiga mbeca ciaku wega uige mbeca mieri 6 ucoke wanjie gukomba no riu kungikiuma mundu na hau akorwo ni cairo kwacio muragweta no nigetha andu mahote kwiciria ni regulated ekuhuthira kiugo sako na to ni ekuhenia andu na kuu njari no nie ni njitikitie sako iria ci registered kwi regulator wega ni ira contribute kana ni ira changira muno kuri ukuria wa bururi witu na njira nene muno hari kaundu hihi ona tutanathie kuri muthuriti David Daniel Mugore ni ati kwi maundu meri maroraga sako cianyu one inside ball ma director magekombera onywe nye kwenda winywe ningi sako ati yathera there mathiu ni wa merire igathie na mbere na uhoro wa gwiciria uhoro wa kugura migunda uguo mbeca ici cie haha
mukagora migunda na mukainfluence mukongerera mbeca mwakora nginya riu liquidity ya gucokia mbeca iria niguo mundu na hote gukomberwo ri ikaharagana wakiona direct na magutonga maratonga nake Wanjiku kana Kabogo eno no guthina rathina uguo niko hapenaga hindi ya tutari na regulator ihinda riri mundu wothe sako-ini watuika director no muhaka wa mbere udeclare utonga waku hana atia ucoke o mweri ni ndimwiri ni tukaga return no ni tuonanagia insider borrowing ikoragwo hana atia na regulator ni very strict nigetha gukoneka pio mbeca itira andu matirekombera makiria moguo ungirora kuma riria twagire na regulator ni gukoretwo na sako cirathie cikihandaga wega and I think every neha hatonie gutwira nyonaga tari thutha wa every 4 months or a period ni atwiraga ici nicio sako iria irathie wega urutaga report ni urutaga report na agatwara kwi media ici nicio sako iria irathie wega mwimenyerere tondu sako ena nena nitumekirite kaundu nituraigwa twina nganja kana ni marathie wega na ngakenio ni regulator tondu to ndokaga ta mundu wa watho tu no atumagira andu acio andu mangimateithia uria mangikorwo mena management issues uria mangiteithika nigetha mahote guthie na mbere muno he kaundu gwendete kugwetana ni ndagitari hihi gusupport ndagitari kana the industry regulator ni kugite atiriri ati wa ogoni ndunyu wendie nyanya nyingi muno no mugiririkana tukianjiria ni tugire atiriri no muhaka tukona kindu gitagwo risk management tondu ni kuri andu makombaga mbeca matari na bata wa kuriha ni mukorwo na mathina ta macio kwa ni tukoragwo gutire mundu wothe ukombanagira mbeca takoragwo na mathina macio that is universal thĩinĩ wa thĩ yothe na nikio wisdom I think he will agree with me kwagĩire atĩ no muhaka provide tondu ona wikombanira mbeca ici ni uwi itigacokio 100% gicunjĩ kina no muhaka gikaga gucokio tondu tutiri araita tutikaraga utopia gukiendaga kuga atiriri ati tutingiuga ati tukombanire uguo tutegwiciria horo wa risk tondu again ndakombera mundu mbeca utagacokia ri ndarateithia economy onake ndigwicia ndamuteithia tondu ndigukorwo na discipline ya kurutithia mbeca icio wira nigetha akahota kuriha Maiko teke tuthie kuri muthuriti Daniel Mugo ndirona uguo ndagitari thukwa twira muthuri Kabogo wa Sasara na kego muthuriti reference itakuronania kiugo turatumira haha muno thiini wa kimuri conversation ito nduriri no igua ena sako ni araguthuka kwa ndagitari akoya kanyamu ngora no magathiki na mbere na mabiacara mao nake muthuri no arama regulate muthuri onake agagiko nyodo uguo arauga ati kwina andu mathiaga feki magakomba na manene moyo matikari riu nake ri tukakiuga ni wega teke ngombere thirikari tondu na andu aya ndu na oti akwa ni ndu na ndiri thirikari ndu na ni kwa dawa ora biashara nima riu ri Daniel dan kugia na conversation ona korwo kwa twikate watho uyu ntawekirirwo kirore hiyo ndo wa siasa gucirianga aria makire wathani-ini mathikariria muingi na muingi ndwari na ugi muiganu muingi ndwamenyete wega witwika twaga kusaina ni tukumenwo ni muingi reke tuwikire no ne tukaurora thutha wa githurano ria riri iciria rina wisdom kweli ta analyst na mundu wikite kirira kia mbeca hindi iria tugwiciria ciiko cia thirikari o toguo waiga thirikari ikoragwo na maundu maingi muno thirikari ni iroraga bururi murende tutware ha thirikari ni iroraga siasa tondu mundu wothe wi utongori-ini athire utongori-ini ni undu wa siasa kugo na twiga thirikari ikirora maundu na njira igiri hari mwena wa siasa na hari mwena wa uthii wa na mbere wa bururi ni hakwa ndarora thiini wa interest rate ino ni ndingenda kuga na njira huthu Wanjikuri warora hari andu a parliament ona aria mathondekire watho uyu ni marorete makona ni ta Wanjiku atararorwo kugo nao magiciria magiuka na riciria riu
mokite na rĩciria rĩa gũteithia Wanjikũ. Nao andũ a mabegi makera mũmbunge wekĩra watho ũcio rĩ nĩ tũkũhĩtĩria Wanjikũ ũcio ũrenda gũteithia. Na tũkũmũhĩtĩria na njĩra ĩrĩkũ? Wanjikũ nĩ mũndũ very risky. To ũguo waigua mũthuri mũrata wakwa haha akiuga. Kũrĩ andũ maingĩraga bengi na mwĩhoko atĩ matigacokia mbeca. Na tũngĩenda kũrora na njĩra nguhĩ tu, thirikari ĩno ya Uhuru Kenyatta yathondeka kĩndũ twĩtaga youth fund. Gũtirĩ kũndũ youth fund yathire. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu ũraigua andũ a mabengi, andũ a macakũ makĩrĩra. Tondũ andũ arĩa mathire kuoya mbeca icio mathire mena mwĩhoko wa kwaga gũcokia mbeca irĩkũ. Atĩ nĩ kora nago. Kau nĩ kĩũrĩra ndaki. Koguo twarora andũ megiĩ mabengi rĩ, nĩkĩo mararĩra makaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magũthondeka mbeca cia kũheana kũrĩ andũ kũrĩ Wanjikũ, maroraga na njĩra ĩno. Kũrĩ mbeca ndingĩheana interest ĩrĩa ngũrĩa hote kũrĩha arĩa matagacokia. Tondũ hena kaũndũ makoragwo nako matingĩhota kuga Wanjikũ na njĩra ĩrĩa fulani atĩ ũyũ ndagacokia. Nĩ hakoragwo na hinya kũrĩ o, hatirĩ gĩthimi. Na rĩu tondũ nĩ wega ũhoro wa dialogue rĩ, dialogue ĩno tũkwenda tũmĩanjĩrĩrie na igũrũ. Nĩguo tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ tũngĩgerekania na mabũrũri marĩa mangĩ rĩ tũngĩteithania atĩa nĩguo tũteithie mũruti wa biacara wa bengi, tũteithie Wanjikũ, tũteithie thirikari na twĩre mũmbunge harĩ andũ mangĩhota kwĩrora matagũtinda makĩhũrwo na mũkwa na mũkwanjũ. Rĩu tũkĩrora dialogue na njĩra nguhĩ tũkuga ndonata professor no ndo agweta professor Manorio maikoto nata tũrathiĩ handũ gwetha kĩhonia gĩtũmi kĩmwe nĩ ndĩrona tũrakinya hau na kuga atĩ mahĩtia nĩ ta mekĩkire. Ndingiuga mahĩtia nĩ mekĩkire na reke ndige kuga atĩ mahĩtia nĩ mekĩkire, tondũ ũngiuga mahĩtia nĩ mekĩkire rĩ no nginya ũngĩonania nĩ njĩra ĩrĩkũ mahĩtia mekĩkire. Ta inyuĩ nĩ mwaheanire ũtaaro. Ithuĩ nĩ twaheanire ũtaaro harĩ ũhoro wa watho ũyũ na tũkĩheana tũkiuga atĩrĩrĩ tũkũiganu kũheana mataaro kinya ũmũthĩ ũyũ, reke tũhe ihinda. Tondũ mwahe wĩra ũyũ ihinda rĩ mũndũ wa bengi agoka aikare thĩ auge rora ithuĩ kuma mwarehe rĩ ũũ nĩguo ithuĩ tũhinyĩrĩrĩirio. Wanjikũ nake agoka arũgame auge atĩrĩrĩ ithuĩ kuma cira ũyũ warehwo rĩ ithuĩ tũtirĩ twacoka kuona ũrĩa twaheagwo mbeca. Thirikari ĩkauga atĩrĩrĩ na ithuĩ ta thirikari rĩ twendaga ũkũra wa bũrũri, gũkũra kwa bũrũri, na gũkũra kwa bũrũri o ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩrire nĩ mbeca iheanwo kũrĩ Wanjikũ, Wanjikũ arute biacara nake Wanjikũ arĩhe. Koguo no wega kwĩra andũ ũgĩkomba nĩ ũbatiĩ kũrĩha. Ĩti atĩ wĩcirie atĩ tondũ nĩcioka kũrĩ we ndũkũrĩha. Rĩu koguo twambĩrĩrie na igũrũ nĩ kuga atĩa? Na igũrũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda ithuothe twĩcirie ta andũ, tũrore mabengi ta aruti a wĩra, ta hũri a biacara. O ta ũrĩa gwaku okorwo nĩ mũtumia wagũrĩra mboga rĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩgũrĩrwo mboga na thirĩ rĩ ũngĩrega kũmũrĩha thirĩ rĩ rũciũ nĩ akahota gũkwenderia mboga icio. Koguo no nginya tũngĩrora mabengi na njĩra ĩyo nĩguo nake Wanjikũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ kũrĩ bengi rĩ bengi ĩmũhe mbeca namo mabengi rĩ marore Wanjikũ mauge atĩrĩrĩ tondũ Wanjikũ nĩ ararĩha wega rĩ nĩ atige kũheo interest rate ya 24 aheo ya 14. Tondũ no nginya tũngĩrora bũrũri ũyũ Wanjikũ angĩona 24 na ndarĩ na thĩna angĩona tondũ nĩ nyonaga handũ twĩkĩra ithagio kĩrore Michael gũtirĩ mũndũ wĩkĩragwo mũcinga haha wĩragwo thaĩna haha ũgathaĩna thaĩna harĩa ũkerwo ĩhĩ nĩ tuona mbeca ici rĩ njũrehega security kana gakari karĩa gaku ũkarehe kana atĩa Michael ona mũingĩ ũkiuga atĩ nĩ ũrahinyĩrwo nĩ mabengi rĩ mũndũ nĩ ona nĩ wĩragwo no tũngĩkinyĩra
ona ni nginya macako na guku ni uragio rehengania niguo ngikarega ri ningakinyira maiko kuria andu macaite muno wendi uyu horoci kando macaite muno mundu ni oire na sako ta heana karugano kau na ni karugano kagiro ni kuiguo ni andu aingi na ona guko uguo tukiruta wira uguo gacagacaine yo kaigua mundu ni oya 200 matanyiheire matandatu na ni agioka na ni kwira we utuike garanta no mundu ucio agakinya handu agatiga wira na agathie na we ugakorwo riu we ni uraiyirwo kerwo no ugete ati haha ri ni uri ruta no ekirite 50 no ekirite 10 no ekirite 20 na kwe andu mararira muno na turaruta wira nao ona maratwirora Gugu no ugisainaga guarantee cio mwirore ndite no tukwenda muno gukwira ati ukorwo ukimenya no ucio ura sainira guarantee tondu ahota gutiga ukirera no ni tuguka he kaundu kamwe ingenda kaundu kanini ingenda kumenya thini wa maundu maya mothe ri kwi bica yacorirwe kihana ta bengi ari ithu ya Wanjiku na bica iyo ni wegethere tondu bengi ti ithu ya Wanjiku bengi ni partner ya Wanjiku na ni wega tukiariga tuko tutheretie mutiraria na thu irenda gukurunda thitige ni wakua tondu wakua ngwitigwo ngiruta biashara na uma koguo bicio ni wegethere ati bengi kana sako ka mundu othe urakombiria thido yaku no nginya twaria tugukorwo tugikurania hamwe tondu gwa gweta gukomba kwira ithio gikua no kuriha ni kuri karu na ni wega mundu aigue ruo rihe nigetha na kio rongo kia kombe mbeca icio ndona nginya mbeca iria twakombagirwo tugithoma cia higher education loans prado ingi matetekagira kuriha na icio no wari ucokie niguo nake mundu ungi kana muruguo kana muruguo nake niguo oe kuja no gwikira civic education ati ona mundu akomba mbeca nake ne koegirio korwo akireha atirire reke tuikirie hanini na tugicoka ri ni tucoka twarie maundu mangi maingi na maundu ma technology na uria kurathie na mbere kwina kindu gigwitwo fintech no twende kumenya iramuhinyiriria atia inyue muri sector ino ya mabengi na bengi ri irorete ha tondu ni turaigua atiriri ati niguo gakinya handu ati ona mundu gutigakorwo na banking halls mundu akorwo githie kwara ini bengi murorete ha miaka ingi iguka bengi thiete ko na kana niguo kwagira kana guguthi gukiritoha ni tabarira yake muri haha ni kumurika tumurikaga maria mekuo maria meguka na maria mareire no muthe turamurika sector ya mabengi tukeyuria atiriri ati Wanjiku niha hathiini wa sector ino ya bengi tondu we niwe uthia gukomba we niwe region orega kuriha no tukeyuri tugathi tukiyuragia atiriri ati o tugithia gogo na sector ino ya bengi na niwe gukorwo igikuria bururi uyu ri niha ithuothe tunginyita itemi ya gukuria bururi uyu twi Wanjiku na bengi tabadira yake muri tuikiria hanini ni tugucoka kahinda gatari coho.